So, hi guys, njitagwo dada Sara kana waweru wa maina no muthe ndoka ndi waweru wa maina no ti dada Sara na nikio muona ndiyo na gitambaya kana nguo cia acting no ndi na skirt ya acting nigetha tukionanie twi hamwe now maundu ni makoraga andu na wakorwo ni maundu utarerigiriire kana ndu kaumira ukarigwa atiriri uyu ndu ri go handu atia now on Thursday Karo Maura ni athire interview kwa Ngugi wa Karanja na Karo Maura ukoretwe my friend for the past 5 years twamenyanire na Karo kiria dabi kwa aktioro uguo na ngimwetha twika comedy nowe tu comedian kana celebrity uria wa accept my request ya kumit nani na wika content nani na kwa gwene dathire kwa Karo na ria mbere dathire kwa Karo muci. So from the start ndabiri guthi kwa Karo twamenyana the first time twasemanirie niguo dathire kwa Karo gwika shoot. So from the first time of meeting ni wo dathire gwa Karo kogwo guthi gwa Karo ti hinde dabia guthi gwa Karo mucie ti hinde dabia dabirie to semania ya brefio na niguo twathire tuika content na hinde ndio kaine by the way to mutia joy da Karo akoretwo murata wakwa since then kuma hau ne twaranirwo tugicoka tugioka tugicemania now in 2021 dabia nyigere uka Nairobi niguo ndaimire gicagi ngiuka Nairobi 2021 no ratawi tugithie na mbere na gukura na gukura na gukura until 2022 niguo Karo athamire kirigiti 2022 2023 hau uguo igithirirekia niguo kire kirigiti na agikorwo e my neighbor te neighbor na iko kire my neighbor in kirigiti ogwo nie na Karo tukwetwo twindugo nene kuma hidio na ndathi agwa Karo na kiago kagwakwa akora ni ndugite sapa kari agwakwa ako ndirugite ngathi kura gwa Karo ogwo tukoretwo twarata ega muno na Karo mwaura na tiko ona family ya Karo ndigwe cira hena mudu wao ono utajui na juice na cio cio thiro na ni mamu wa Karo tu turata muno every person gwa Karo ni twaine ogwo ndu witu na Karo ti hinde ya bia thais social media kira dira trend kana akorwo atire ati ndugira kia bia ruta menya na tumite na Karo miaka mingi muno na Karo akoretwo murata wakwa wa hakuhi muno dana yana thina ngamuhura thima uka gwakwa akandeithia ana akorwo na thina ngamutaithia twanakorwo tutari nginya mbeca niĩ ndirĩ na mbeca ngamwĩra Karo ngombera Karo akangombera ana akorwo ndarĩ niĩ ngamũkombera ũguo niĩ na Karo maura tũkoretwo twĩ aratas very very close na apart from that tũkoragwo twĩ prayer partners na Karo mwaura Karo ngĩona kaici nĩahuragĩra dada Sara hoithio ndũ furani furani nĩtũthiaga mahoya na Karo maura tũnathi heaven's gate tũnathi kĩrĩma tent of prayer like Karo ni my sister my like my big sister nona tora Karo ni mukuru kira gukungira ogwo ni na Karo tutire twaringa na itheru now it happened that edeno Karo iganda muthambirie ri ucio ni uhoro wa ma na dikuhenania dikuhenania ugwa ndwenge ni maraiga me mudira ati ni ndirasabithia akira andu ahonoku ati ni thia kanitha ati ndirasabithia andu ahonoku ni ndirathi ngithambia ati atumiene gwaba goria tiriri to ni ukora wona ke givers anini ri ya miaka ta 24 ya kwera ndino ndina miaka 24 nigukoro na kia givers kana nurses amia keno ri na ni makia givagira andu akuru ri nginya atumia akuru miaka 40 ri na makama ciarithia mweri na ni ciana nini ri hau naho ni makoma makiagana to do in my situation ri ni ho tuthiete so now Karo ari murwaru na koreto murwaru that week na koguo Karo tutio ni murwaru seriously ogwo ni mathiko mathire kwa bui wa jehia na mathie Karo akigwa uyu muno tondu ari murwaru bado akiringiriria Karo mbere ni mundu wendete guteithia andu muno Karo ni mundu mwirutiri muno maundu mene ogwo athire ni ndu wa murata wake amunyitirire murwaru one murwaru ugwo agithie mathiko ma baba wa bui wa jehia na koguo Karo ni gwehiro ni mwiri kou na agitorwo thibitari maima mathiko ni ara mari nao na nathi thibitari tutuge serious sawa ogwo ni sande na ngithikanitha ta kawaida na ndakoretwo ndagura Bible nigetha thine o kanitha ndathomete Bible hindi imwe ni ngumwira gitumikia Bible kukukire okumigweta as we go by as we go to the main points on the video na ndira edit video no a raw and uncut tondu ndirĩ kĩndũ ndĩra edit atĩ ndahenania kana kĩ ũguo ngume post ũguo ĩhana na koguo niĩ ndĩkanitha round thaa mũgwanja rĩ kanitha ndĩathirĩte ngĩhũrwo thimũ nĩ wambui wa njĩhia akĩnjĩra kahĩ tomatio tutanaga kahe Karo akajita kahe ngamwita kahe akajatĩrĩre kahe Karo nĩ ehirwo nĩ mwĩrĩ nĩ nyũmba na ewika na mwanake wake ũyũ ona junior ndaruĩte hĩndĩ ĩyo harĩ o kahe by the way hĩndĩ ĩyo ndaruĩte kĩrĩa hĩndĩ ĩyo so alikuwa bado primary school akajatĩrĩre nyũmba no Karo wĩkuo na ciana ciake igĩrĩ junior na Zad
na gutire mundu ngimutwara thibitari na nie ndi wamboire ndi gwitu gicagi to turathikanire ira oguo ndicokete Nairobi ko tangie koguo I to karo ni mbaya kuria na muri aratari uthi gwa karo kamurore nigetha mutware ginya ki ginya thibitari nie ndi mundu wendete guteithia andu muno andu ni mari social media ti angai ati kaindithagia tumia theri dana teithia ginya arume dana rehithia arume nyumba Nairobi ino Mwodwa na jira dike kendo gi akuhe musiana siakwa na mutumia dhirege faruwa daga dumira agiri gamu ikiri agiri ogwo gutaithania ni ndi mundu wa gutaithania muno akwa ni gutaithania ngai angihe mbeca nyingi ingitaithia andu aingi muno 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 tongore yakwa ni ritha ungindirira ni ni ndetha nyingi muno na koguo ni ndithithia andu aingi muno tiga no hari tokaga kumwira ni ndateithia ng'ania ndateithia ng'ania ona tiga ni karo ararithia we mwene story icio ni ndijigoka kumwira ni ndathambirie karo kana ati gwathire kana gugithie tondu ni tenda wema nenda zako na ngai anyumbire ndi mundu wa na aku give rado care like una you need my care I will come and give you my care you want this support I'm coming to support you not even financially tondo na kihoithia nado I'm a prayer partner to many people wanna grow spiritually nado so gutaithia to ginyo ko na besa nyingi to ti besa ngire nyingi tondo ko ina besa ngire na ngari ne muno fara ni wona but dire besa sia gutaithia no ni hari ngira yahira kuhota ogwo ngihurwa thimu ni wabui wa Jehia thie gwa karo musie karo ni arwarire na gutire mundu nyumba umutware thibitari kamwiria twikite atia tuwi ngimuria no ngi uwi gutire mundu nginya family ndiwi tondi na bathe mamua wa karo ri wethi umutware namba ta kweto go muina miaka ni thangi muria ni kahine ndathie thie arore ka karo ni murwaru ni no nduthi ndoire ya nduthi na ngithi gwa karo kuma kanitha ngithi gwa karo na ndakuite bible ya ndathe nayo ndagurite one day before na kwa ria ndathire gwa karo Odia siana ko karo jege mamu etoro karo da hota ginya kwaria ni kura digotari into details mo horo amuri mo wake no ni arorite muno to a point that da gie twarire handu da agia wokiro go ni edikira dira wok hange wok ata kidogo leo tiga gwithambia karo akinjira atire ngimatirire uka tuthi thibitari karo akinjire madina giko kahi mimi ni komchafu kabisa na dio igana go thibitari uguo na ndie kana ngothie ngome kana ngothie na ndare kana githondekwo na njoke no ndarora karo karo ria hanaga in situation ire ndonire oyo guthi thibitari no ndi gucoka guthi neke atia na kome ngimwira karo I we my big sister I ni tuhoyaga hamwe ni tuteithanagia karo ni nguguthambia tondu githi thibitari uguo na ndingita your son we we classito kya guthambia kana kana ya guthambie ni dey like your small brother na koguo ni nguguthambia karo na ni tuithio tuheanite muno ngimwira karo oni hali ya thafuni uri na kakonia na ki guthambie nie wira wa ngai ni ndathambirie karo wega piyo ngikimuthambia ngimucenjia nguo na ngimwea ngimutwara thibitari na nginya guthiĩ ndangĩhotire to